Akiaria hĩndĩ ya mũcango wa mbeca kanitha-inĩ wa AIC Marigat kaunti-inĩ ya Baringo, Chelugui augĩte ndarĩ na mahĩtia ekĩte na nĩageretie kũrigĩrĩria ungumania wa ndemu ĩyo ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũra kwa mamirioni ma mbeca na kuuga hatirĩ hĩndĩ angĩkunyanĩra andũ ake. Oho, atongoria kuma kaunti ya Baringo matongoretio nĩ gavana wao nĩ matateire Chelugui makĩũria honge cia thirikari ikambaga gũtabania ũthuthuria mũkinyanĩru mbere ya gũkuruhania mũndũ na ungumania. Nauliza tu agency ya serikali, please, thorough investigation ifanywe kabla kunyorosa mtu na pingu. Waziri wa maji yeye aliingia hiyo ofisi juzi, na ukifuatilia kazi yake ni mzuri. Na shangaa saa hii yeye anataka saa hii kuambiwa kwamba ajibu maswali ya wale ambao walikuwa kwa hapa awali, makosa ya watu wengine. Hiyo sio haki. Ile mimi nataka niombe serikali yetu, ile inaitwa comprehensive objective investigation ifanywe. Chelugui nĩerĩga kũhũngwo mahũri nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC gũgĩtanywo na runake minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ na gũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ cia matũra Eugene Wamalwa onao nĩ megwĩtwo kũhũngwo mahũri makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.